Rushini rwega turathi na mbere na kunyitanira nawe tugacokia ngatho ni undu wa gucagura gutambura na guikaraga guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na ni ndirakimenya no muthiete na mbere wega na heshimi waria marathie na mbere na kumwariria maundu mega maria mandikitwo thiini wa gatheti na nigetha mugakimenya tukinyite hata bururi na turathie mwena uriku matanaingira thiini wa Cararuku ngakorwo ngikwira no thie na mbere na kunyitanira na ithui thiini wa mitamburuko itu ya mohoro Facebook @Kameme TV Kameme TV Kenya Facebook @Kameme TV Kenya Twitter na @Kameme TV Kenya Instagram na ukorwo thiini wa page ya kwa Wageshi wa Kariuki ngoragwo na page na ningoragwo na account na no ukorwo like na nigetha tukorwo tugithie na mbere tondu mwaka uyu no nginya tugutonga no ukorwo kinyitanira na ndung'wa mburu na niwe tukoragwo nake rikiratha ni ngatho muno ni undu wa gutunyitirira na guikaranagia na ithuĩ na turaugire mwaka uyu no nginya tugutonga thie thiini wa Facebook na nigetha nyone jamba na ngatha aria marathie na mbere na gunyitirira mwena ucio tukambiriria na MC Beina Mick Maina agakiuga in TBT Charles Sireri wa Shamataka kiuga Shamataka tuko pamoja Juthufu Gatungi Uthiru Muthu wa tuko tuned geithiria my bay Eunice Mukamika Tungi ama Mama Alex na Jabini Business Community Juthufu mothe ni wageithia mutumia waku ni wikarite muno Dennis Muagire kiratha TBT tuned from Kahawa West Lucy Muai na Ikuru Macau Center tuko ndani kabisa tukiwa na my son Alex Muai na my nephew Muai Junior Santi Anastasia Guge agakiuga watching from Nyahururu General Hospital kabisa kwa unimushie Peter Mugoro watching from Gasharai Guka Kagema John Koigi locked kuma Ruai bypass Wawero wa signature akiuga tuned ni Mugathiomi County number 31 locked Peter Kemani watching from Baraka Nairobi Daniel Jamhuri Hawa West present sana rikiratha TBT John Koigi agakiuga ako locked origi kuma Ruai na mundu gugitwo Jose wa Wairimu na Ivasha agakiuga Kayole tuko present agaithirio matha ni mundu wa nguvu muno mheshimiwa ni gukihoka ni ageithika Eric Bakita wa Naivasha agakiuga pamoja Baba Jao akauga chonjo Wabuiga Shuga pamoja MC Jugush Nax Kariako tuko ndani sana Kiabuga mona megoko thiini muno mundu gwitwo Wilfred Mugedi busubusu JJ Transformer Shop waga Dagoreti ndani Dennis Muagi ani Nyabura Kevin Joroge wa Garoia ihiga githiga Kiabu tuned Masharia Dan Max tuned Kariobangi South ndani kabisa gathuwa Skylink call Karau na nijoine ucio datiga kugeithia mutumia wake Penina Wairimo na Wageshi wito Nyandwaro County turehirwo bilioni 4.9 hau thirikari nene nira tunyihinyiririe tondu turukana ikiheo 10 billion ai Okay, tuguthie na mbere ntukuga na ithuĩ twe mathigi Kimani Kim thika pamoja sana Tyrus Waderi pamoja sana na andu aige ndingihota gukorwo ngithoma ciothe na uria turathie na mbere no gukorwo ngithie na mbere na guthomera tuthie thiini wa ingaratua na nigetha tumenye uria ingaratua citu citarie kiroko kia umuthi twambiririe na kingaratua kia Mombasa Road na wakiona kuma haria Imara Daima ndakwirire wona rangi mutune ugakimenya ni muthianiriro wa ngari na guku mwena wa Embakasi ukitio gwi Imara Daima no ti moru muno tondu ni icigo itiganite haria airport ni hakoragwo na thina tondu wa ngari iria irakorwo kiuma mwena uria wa Embakasi igoka ingiririe cingirite mwena wa Mombasa Road nigetha ciuke Nairobi na hau akoragwo igithie kahora kidogo ugagiuka uguo nginya mwena uyu wa Lusaka Road ukioguo kari kino irenda gwika ukioguo nginya South B ugakiona Imara Daima ukioguo ugakiona uguo niguo gutarie gutire Mombasa Road ti njuru muno thina uria ukoragwo munene muno ugagiuka uguo moja gutire na thina uria ukoragwo munene muno ukoragwo kingaratua gia Thika Road ino muthikere datia niwe no survey ugoka haria survey also ugoka guko guothe riu ona ti mutune uyu ni wa maroon ni uria gukoragwo na muthianiriro munene muno wa ngari turonire gwacorwo kundu gwa kugeragira ngari ici cirakuwa muingi no ndigugiciria ni haragiteithia muno kana urari mubango wa kunyihanyihia muthianiriro wa ngari Thika Road ni koragwo na thina muno ona andu aria mokiraga tene makoraga muthianiriro wa ngari kuma haria Allsops uguikuruka uguo wothe no ngiciria ni andu aria magikorirwo makinyitithania Outer Ring Road mokaga makaingira Thika Road gakorwo na andu aingi muno makiria magitiga Jogoo Road ni undu wa marima tondu Mombasa Road Thika Road ikoragwo ijega muno Kiambu Road ni gwetarie Muthaiga ni gwa Itonga gutikoragwo na thina matikorwo na mahenya acio koguo gutikoragwo na muthianiriro wa ngari
mekwenda mathamirio na guku Limuru Road ona kuo ni kuroneka ona kuo ni nakuo gwa itonga tondu cikoragwo ciumite Gigiri ugoko guo cikoragwo na hadafu muno cikoragwo na mathina ni urakiona guothe uria gutari no guo niguo ingaratwo citu itari tukwiraga hindi ciothe ungithie handu ukore hena thina tumenyithie nigetha tumenyithie mahasla na nigetha matigakorwo makinyitwo ni muthiendiriro wa ngari ndetwa wagicwa Kariuki na nitukwendete muno makiria na no tugutonga na ndukaneire na ndukanemene ni amu wi mundu wa bata tucokererie thiini wa ikireka riu ringi na nigetha tukorwo tugithie na mbere o wega. Thithio wega mwiroreri wa Kameme njitagwo Ndungu wa Mburu na gwitu rikaratina thiini wa gicigo mbunge kia Lari na ino ni ndereti ya Cararuku ni turenda kuingirira rucini ruru tukimenye uria bururi witu ukoretwo wikarite na uria bururi witu rathie na mbere na kwigariura thiini wa studio twina FG Mwathi kuma kuria wa Ngigi twina Mheshimiwa Martha wa Ngari kuma kuria mwena wa Girigiri na twina Mheshimiwa Judy Jomo kuma kuria constituency ya Kiambu turenda kwaraniria na rucini ruru o tugithiaga na mbere na kumenya bururi witu wikarite atia na maundu marathie na mbere na kwigariura na njira iriko no kamwira tukinyite hau ri kiumia kihituku ri yari mbica ya Wangeci twikire mbica yo hau tuone na umuthi no tukorwo tukianika he mundu tukwanika haha oro riu ni tondu umuthi ni muthenya wa kindu gitagwo TBT kana Throwback Thursday riu he mundu wi haha ekirite kinyatha na shati na t-shirt ya red ekira mbica yo hau tumione kairemire ekira hau one oh my god mundu ucio wekirite t-shirt ya red hau na kinyatha ni Mwathi o ari mwaka uriku gwicia ni waka wa 1985 hi 1985 ni mangai arutaga andu kundu kuraihu tiri wa kioro no he kindu wina consistency na ne muno nayo rangi ndacenjia ari mweru we ero ne ono thari uringite arahenia warora kuguru ni ukuona wone agikira kiratu ndungimenya the consistency he comment tu manayo tumohoro wa corruption uria ndawa iraio kuria KEMSA wathie kwa NHIF kwina maundu o kuria every sector ina corruption kundu guothe na ni undu ugututwarithia na thutha muno nginya ciana riu wathie igerio ni kuririkana wira uria rutuo muntu muno ni matiangi wa kugeria kurehe sanity thiini wa igerio cia Kenya tondu nginya wathie macukuru ciana ikagia na witikio ucio ati no maigire kigerio nigetha mwana atuike ni wa guthie university koguo ona tukigeragia maundu maria mangi mothe twikiraga mawatho na tunenehie njera kindu kiria mwe tukingituteithia ni gucenjia culture culture itu na meciria maitu undu-ini wigie corruption tukumecenjia tu na mawatho na twambiririe nginya thiini wa mathomo maitu kuma cukuru kuonia mwana ati kio giake nikio gigamuteithia no ti shortcut iria agambiriria kuhura tondu hera tukinyite kandi horo wa ma contract mundu urahe contract ni wa gwikaine wathi igoti-ini mundu ura wini cira ni wa gwikaine kana uri urahota kugura justice o kundu wathi ni corruption ni tukunid kubatara o toguo wa ruguru mheshimiwa ararehire bunge cancer ituika national disaster on a corruption right now ona ndikunidi ku declare national disaster it is already a disaster na ni tukwenda kumefocus nayo na kumenina tikuma barabara tikuma polithi in all sectors tukwambiriria na mashukuru-ini kwambiria guthomithia ciana citu njira iria etwagirwo no kurumirira nigetha magikinya kugimara makoro already tumathondekete thina meciria mao uhoro uyu wa gutuika aria mekunyitwo nayo ugatia gukuo tari undu muhuthu ni tweru haha nginya andu mathite makaiambia athie iambia na kucia thirikari na ni ameharia ri na rai na kesi nene muno ri agoka tukamuthura agatuika niwe mutongoria witu tukamwira iyo na kamoyo wiyaga ni ari turehagira
tondu mundu mugeni arahota Nĩ mũici witũ. nĩ ruta kugatiriri ona ithu twitathurani ni twatambura wici tari kiundu kiega uri ungi ni aiya akabutwo agacoka ukona ni aheo wira ungi ni thirikari yathia kaiya hau hangi twagiriirwo ni mundu wothe wanyitithanio na uhoro wina ungumania uhoro wina wici agatuika wahuana ta mundu wahakwo rangi mutune ati gutire handu hangi agathii ahote kuheo public service rikanari tukuire uhoro ucio no ritu muno nigetha mundu akiona kindu kia muingi uguo wone ehutiriria akamenya rwamba ruria ekunyitwo niruo rutikauma na rugutura rumufuatite kuria guothe arathii nigetha indo cia muingi twacitigaga hau igateithia muingi uhoro wa wici uhoro wa corruption no tuuninire tungihota kufocus na twikire effort yothe itu yothe hau nigetha tumenine no haha mheshimiwa Martha kuringana na uria mheshimiwa Jomo arauga ri tuthomithie ciana ri na ni idea njega mheshimiwa ri no yo ni kindu long term tondu urario horo wa twanjiriria hari uguo primary riu gugu turario horo wa mundu akenjia guthondeka mbeca turario horo wa kindu miaka 20 uguo guthie na mbere kamwira tukinyete haria ri tondu thaici no turathondeka indo na no turathondeka ma budget na andu no marathi na mbere kuiya ri thaici ri firefighting itu igukorwo iki wa mbere ndiretikania na mwathi ati thina witu ndukoragwo uri mawatho tondu mawatho ni tuthondekete ma kuigana no handu maigitwo guo rukungu no ruo rureka ati rurathie rureigirira shelf-ini koguo urengiuga ni atiriri no ko ni tugukorwo tugicenjia meciria no nginya tutume uici wa indo cia muingi ugie magigi na tutikubatara kwararamia njera tukubatara gutwara andu aria magiriire njera tondu tie cia nguku tondu niyo tuihuritie kuu aria mena tundu tunini andu maraiye bibiriti na nguku ciene niyo tutwaraga njera no mundu uria wothe wanaiya mbeca cia muingi tumucoka tukamwanika tukamuonania uria emwe no nginya gugakinya handu ati ni tuoha mundu prominent ikuohwo kamenya haiya by the way rucio nawe no wikoreha no wikore hau ni ukugia guoya nigetha hindi ciothe ungigaikia kindu guoko guo kiria kiondo-ini kia muingi ukamenyaga njira no ikorwo ni iriku ona tukiendaga gucenjia meciria mandu na tuhoe Ngai tondu kumwe rimwe na ndiciragia tukubatara divine intervention tondu ona kono uici ndungiia uiye irio cia mwana kana uiye ndawa ciagirire guteithia andu ndungiia ukinye uici hau hena thina riu ona ni tuhoe Ngai atuteithie no haria hena bata makiria EACC ino tondu twamheire Archbishop witu na nie ndimo Anglican athire ku by the way twambe tumenye ni oha andu eri na mena DPP ni kwanyitwo prosecution ya rika na kugie na fast track ya kana kuria magotini ati macira ma ungumania makahanyukio matigatora miaka 6 kana miaka 10 makahanyukio na ihenya nigetha mundu agatuirwo nigetha andu magie guoya no kungituika ati ni kawaida watwarirwo cira ugacoka ugakrio ugacoka ukarugama giti ugathurwo na ithuĩ nyewe tukamukoinira tondu wi muici no wi muici witu wanyita to wi witu ru ni wi muici witu koguo no nginya kugie magigi na gwikira magigi ni gwikira ati process ya kuoha andu aria magiriire ikorwe kioneka nigetha ona ciana citu igikura cimenyage atiriri haria ndukagerie no ona tungigeria kumacenjia meciria na ici no turakungwira gutihinde gugacenjia Anglo leasing kazi kwa vijana Goldenberg yo no ria ni akiohirwo etagwo atia Kamala Spat ni ohetwo ni athiete njera at least Anglo leasing kazi kwa vijana oye bilioni 60 ucoke utuike Maize scandal NYS tariu muthenya ungiri irienge ya health ministry ona ndugathi kuraihu kurane na scandal ya National Bank andu makaiya 1 billion ugacoka ukahurwo faini ya milioni imwe ungithondeka milioni 900 ri na no waruta igana ri I mean ti biashara njuru tano ve ona ndungimiona biashara-ini o yothe by the way koguo ri andu makona haiya by the way andu acio ithi matirarekereirio no horo cio riu turanina bilioni ngima ya andu ni rathire na andu mareti uracokia gacenji kanini I mean ni ukwaga kuiya ti sacrifice njuru tikoru ngugumi icio ciothe ndagweta hau Anglo leasing kazi kwa vijana kwanza kazi kwa vijana maize scandal nyamwiri ngi NYS onayo irienge irari haha ya Ministry of Health mwathi architect kana andu aria mekuirwo gukorwo ati niyo matongoretie ngukumi icio ciothe ri thaici meku Mike tuana ithugu sitting pretty tondu mena mirigo mingi muno iria mara flash ri andu
kuonania makari manene manyumba manene na gucia thina witu hau mburu ni hori ati mwana tukirera mwana ri mwana ararora mundu raikara runda mundu raikara muthaiga mundu raikara Karen tukera ciana citu kuni ko mundu agirwo gwika atia guthi guikara tuka gukorwo na level ya balance na guhe example tari maburi ta Ngeretha ona prime minister we mwenyewe aikaraga apartment blocks townhouses ta cia buruburu akone ni ura before me etagwo atia ni athia na mugithi wira akoima akaingira mugithi agathie riu aya ari urona mundu ni acagurwo MP tariu Martha giti mutumia tukoroitwo nake guku muthenya uria acagurwo ndangihota guthie tari na arume atano mamurumirire icio ti uguru mena mecinga icio ti uguru ki confirm hau wega no confirm ti ni urera ndaiga example riu na ndironire ni mararumirwo ni ngari igiri gakora Judie na ene mwene na Cheska kari ngoma iriku twina cio ni tuhorerei Judie atuika mubungeri atuika servant wa andu a Kiambu kuguna ni gwagi gukorwo agithie na maguru muno to no urenda kumuraga to ikorwe ni muici hau ni ho thina ori our values igakorwo ni tofauti na bururi witu ti wa mbere guthie maundu ma turathiira America ni gwathiaga uguo hindi no especially thutha wa Great Depression ya miaka ya 1930 ni mari na ugumamia muingi muno otora wi Kenya in every sector kundu guothe no makongea hakania whatever na ukimira gikuru gietagwo the untouchables andu moigire ni makurugama na ma uria agiri gukorwo na gikuru ni kiari na effect nene muno koguo riu ri bururi witu ndeciria atiriri uguthie 3 steps ugenda kugia irio uhande ki ugenda gwiciria mwako muhande mucere ugenda gwiciria horo wa miaka 10 uhande miti ugenda gwiciria horo wa miaka 100 uthomithie mwana ucio niguo China moigaga riu koguo mwaka wa mbere ri ni andu manyitwo maikio Kenya na ndio no kumanyita tondu ona igotire na ungumania andu agwika thigari ciina ungumania koguo ni githiure kiraihu nikio ngugaga hau haria tukwanjia naho ni ambunge komiti icio ri kugie na emwe tu ikuga atiriri ng'ania ni tarua cio vengi ni andu atatu marekiro investigate ni CMA ni erekire investigation nerona mena mahitia nera mahura fine vorithi ni gwika investigation miaka 6 na matikona mahitia are makorirwo tene mona mahitia na matingio na mahitia to an extent ni mararihire matinathi kwa appeal igotine kuni kuonania ni maretekire evidence iriho no kire na mbeca cia kuriha so mathondeke matuike ni untouchables na ndirakurora we mweshimwa mutuike untouchables munyite kimundu kimwe mugitindike mu force deputy director of public prosecution ekiragirwo gwika to ndarenda gwika twambe tuohe number 2 niyo ya gwika ate ya kuhanda miti no mokana ithu twicurania atiriri was a benefit ya gukorwo ni ndai ya dawa nigetha mundu athiaga kue what's wrong with us twaje kwiria kiu na kiu ya kia miaka 100 niyo muheshimiwa kugaga cukuru no matwaje gucomithia ciana values ciacio twakorwo twi muciita aciari ciana citugiciarire twaje guciariria ati kiria giteithagia bururi-ini ri ti gukorwo na mbeca nyingi ni ugima waku na gukorwo ukirora maundu uria magiriire gukorwo Rekenya Benjogere o hau tu agweta thutha o kaundu kamwe tu karia gwenda kuonia mwananchi ati onake ni play a part muno thini wa guthondeka corruption iyo ati umuthi hihi ni gunengerwo ruhonge rumwe rwa thirikari kana nganengerwo kaganda gia thirikari ngathiga tuika tari ni CEO kana managing director na ngaikara ku miaka yakwa 10 gacoka ngecokera ngathia kurora tugombe twakwa mucii ithu tukugica gitugaga atia ati Njomori ni uranengeretwo kambuni iria nene muno ya thirikari na ni ukurikana mundu uria wari hombe uria tongeire ku na ndaneteithia wacoka roro ngi ni ungweteithia na Njomora turire ku miaka 10 ndaneteithia na riu roro tugombe twake arora haha ndaneteithia
tondu ithuĩ tũra expect ithuĩ twĩta mũingĩ atĩrĩ mũndũ athiĩ kũrĩa rĩ no nginyanagia eteithie haya wakerĩ tũkambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ nĩ ũkũririkana rĩrĩa Otieno arĩ thĩinĩ wa kambuni ĩyo rĩ thirikari kũu guothe kwandĩkĩtwo andũ a kuma kwao no rĩrĩa Jomo arathire hau rĩ tamenya gũtirĩ mũndũ wa gũkũ tiga no ng'ania wathire kũu na nĩ kwe mwenyewe wa apply rĩ gũtirĩ mũndũ wa gũkũ arekire atĩa arandĩkire koguo na ithuĩ twĩta mũingĩ rĩ nĩ tũheaga andũ pressure mũno na ngwĩciria ĩkorwo nĩ wathomete ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo Things Fall Apart nĩ waiguire mũndũ waheirwo pressure nĩ andũ a kwao nginya agĩtuĩka no agũtuĩka corrupt nĩgetha ahote gũkinya status iria andũ maramuona menacio koguo nĩkĩo ndakora atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa corruption waingĩrire ũkĩingĩra thĩinĩ biũ na angĩkorwo nĩ tũkũũnina no mũhaka ũrĩmwo na macembe ũrĩmwo na thururu wenjerwo nginya mĩri o ta ũrĩa wonaga ta rĩu thĩinĩ rĩrĩa President Kibaki okire thĩinĩ wa thirikari nĩ ũkũririkana civil servants mathiaga magacuria igoti obici mũndũ ageka atĩa akeyohora gũtirĩ services ciaheanagwo no nĩ ahotire gwĩkĩra mikakati atĩ gũtirĩ mũndũ by the time maumira gĩtĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ waingĩraga obici agacuria igoti andũ makĩambĩrĩria kũruta wĩra na tũkĩambĩrĩria kuona haiya anga civil service no ĩtuĩke no ĩrute wĩra koguo ona ũhoro ũyũ wa corruption rĩ nĩ gwĩkĩrĩrwo ũtarĩ wekĩrĩrwo piũ tũtuĩke atĩ nĩ tũkũũnina na twĩkĩre effort thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũrĩroraga corruption ĩha rĩu rĩ ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ kana tondũ hĩndĩ ĩrĩa ningĩ last week tũrarĩ o haha tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ corruption rĩ na riboti rĩrarĩ haha rĩ andũ angĩ makorirwo makĩgwetwo na njĩra nene mũno nĩ andũ a NHIF gũgĩtuĩka o naguo kwĩna ngukumio nene mũno rĩu kĩũria kĩrĩa kĩ haha rĩ tondũ nacio ciũria nĩ tũiguĩte ciũria nyingĩ mũno rĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩ nayo nĩ yugĩte atĩ mĩhang'o ya kwandĩkithia arutwo kwandĩkithia makĩria ma arutwo mirioni 3 a thukuru cia secondary rungu rwa mũtaratara wa NHIF nĩ ĩrĩkĩte uge ũyũ ũrarekereirio nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Cecily Kariuki kiumia kĩmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kwambĩrĩria kwa mũtaratara ũyũ Rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja atĩ makĩria ma arutwo mirioni 3 a thukuru cia secondary nĩ magũkorwo makĩgunĩka na mũtaratara wa ũrigitani wa NHIF. Ũũ nĩ thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Cecily Kariuki kuuga mĩbango yothe ĩgiĩ mũtaratara ũyũ nĩ ĩrĩkĩte. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta watha honge iria ciothe ikuruhanagio na mũtaratara ũyũ gũtigĩra nĩ wakinyanĩra. We need accurate enrollment data. This will be addressed by the National Education Management Information System, which I am informed is becoming a great success even before we do the formal launch. Akirekereria ndũmĩrĩri ĩyo minista wa ũgima wa mwĩrĩ Cecily Kariuki nĩaugire kandarathi ciothe nĩ irĩkĩtie kwandĩkanĩrwo na gwĩkanĩrĩrwo irore na mĩhang'o ĩyo rĩu ĩkwambĩrĩria cukuru ikĩhingũrwo tamu ya kerĩ. Ministry responsible for ICT will be supporting implementation by getting all the students on a biometric registration as soon as they are coming back to school in the next 2 weeks. And that will mark then the commencement of implementation as it were once the records have all been verified and every student that is a targeted student in the high schools have been put on my biometric registration. I believe will have a phenomenal impact on our nation, since students are expected to be in school most of the time. The provider must ensure that students access medical services close to the schools. Ningĩ Kariuki nĩaugĩte mũtaratara wa kũingĩria Kenya othe rungu rwa NHIF gũgĩkinyeria mwaka wa 2022 nĩ ũkwambĩrĩria ica ikuhĩ kaunti-inĩ iria thure na thutha ũcio guothe bũrũri-inĩ. We have done an assessment, readiness assessment survey across the country, but with focus also in the 4 counties. We will be starting the pilot phase across the entire country with a minimum of 10,000 households covered in every one of the 47 counties. However, there will be additional work done in 4 counties. That is Kisumu, that is Nyeri, Machakos, and Isiolo.
or selected for various reasons and for which 100% pilot phase will be undertaken. Sicily uria kwaragia hindi ya kwanira muikariri giti mweru wa bodi ya NHIF ni augire mwandiki mukaru ministry-ini yo ni arikoragwo ari mumemba wa bodi iyo niguo kugacirithia uma na uigiririku wa aruti a wira bodi-ini iyo. I have also directed from today that the principal secretary of the Ministry of Health who will sit in person as a member of this board, joining the colleagues from the other institutions, because among the most important institutions, NHIF is one that will define how soon we are able to realize UHC. Kariuki ni akomithirio goderu uria ukoretwo kuo na gucerithiria marihi ma NHIF kuri ya Kenya akiruta mukana kuri aruti a wira ruhonge-ini rwa NHIF wa gwikuruhania na ciiko cia ngukumio. I have directed the board proper, transparent guidelines be developed and be communicated to the institutions so that starting from the lead time and dealing with issues of discretion from the individual managers are dealt with. Mwena-ini wake murugamiri munene ruhonge-ini ruu Geoffrey Mwangi ni augire o ni mehaririirie gutabania wandikithia ucio o akiurio nyitaniri wa honge iria ingi hari wandikithia uyu. We are having deliberations tomorrow to set the modalities, to set the processes, which we'll duly share with you as members of the media, so that we can have the parents and the students get to know exactly what is happening. Muikariri giti mweru wa bodi iyo hana murithie kuyukia giturwa kiu kuma kuri uri urari muikariri giti wa ihinda Muzonzile akirorwo iguru kugacirithia uruti wa wira wa bodi iyo. Thabarĩ ĩrĩa ĩronekaga ĩ ndaya ya kwandĩkithia Kenya othe thĩinĩ wa mũtaratara wa NHIF nĩ ithiĩte na mbere na ũkuhĩa thutha wa thirikari kũingĩrĩra wandĩkithia ũyũ kuma mathukuru-inĩ ma secondary nĩguo gũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩ arũgamĩrĩire harĩ kwamũkĩra motungata ma mwĩrĩ Kenya handũ ya rũma. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Kĩũria haha nĩ atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ũruti wĩra wa NHIF tũrorete na kũringana na ũrĩa andũ a EACC kana kamĩtĩ ĩrĩa kana rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũkoragwo rũkĩrora ungumania thĩinĩ wa Kenya rũkoretwo rũrutĩte riboti na rũgakuruhania NHIF na ungumania rĩ wĩna mwĩhoko atĩ kwĩna atĩ ciana citũ ciĩ thukuru-inĩ cia secondary nĩ igũkorwo igĩteithĩka na mũbango ũyũ kana mũtaratara ũyũ wa gũkorwo makĩheo health insurance. No ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, tondũ aciari nĩ mararĩha already nĩ tũrakĩrwo ithuĩ twĩ ta aciari tũkorwo tũkĩrĩha health insurance kana tukorwo tukinyita nyamũ ĩno ya NHIF na mũndũ ena ciana nĩ akoragwo ena kĩndũ gĩtagwo dependents na dependent acio no makoragwo ũkĩrĩhĩra rĩ haha hena kĩndũ kĩretwo duplication kana nĩ tũrarĩha maita merĩ o gũkorwo tũgĩkava mũndũ ũmwe. Wĩna mwĩhoko atĩ nyamũ ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ĩno nĩ ngukumio ĩngĩ ĩgũkorwo ĩkĩyambĩka haha. Namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja 8-8 mũgwanja 6-6 reke twaranĩrie mũcimiwa. Twĩna duplication haha. Thirikari ĩna meciria mega mũno tondũ thirikari kĩrĩa ĩrarora nĩ atĩ mwana wothe wĩ cukuru rĩrĩa arwara nĩ ekũhota kũgĩa na ũrigiti. That is ucio nĩguo ũndũ ũrĩa very basic bottom line ĩyo na nĩ tũĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa president witũ arenda gwĩka thĩinĩ wa wathani wa mĩaka ĩno yake 5 kũgũrũ kũmwe kwa maũndũ marĩa mana arenda gwĩka nĩ kũheana ĩrĩa ĩtagwo universal health care. Nĩ ta kuga atĩ mũndũ wothe wa bũrũri rĩrĩa abatara kũrigitwo nĩ arona njĩra ya kũrigitwo na nĩkĩo NHIF ĩrathiĩ ĩkageria kũnenehio nĩgetha ĩtuĩke nĩyo insurance ĩrĩa ĩrĩhotaga kũrĩhĩra andũ thibitarĩ rĩrĩa mũndũ atuĩka wa kũrwara. Na njuge atĩ ona tũkĩrora maũndũ marĩa mathĩna marĩa mena NHIF nĩ improvete mũno. NHIF ĩrĩa twĩ nayo ũmũthĩ ndĩhuana NHIF ĩrĩa twĩ nayo mĩaka 6 mĩaka 7 mĩthiru. There is a lot of improvement. No nĩ gũkoragwo na hũngũ ikoragwo ikĩrera ũguo atĩ rĩrĩa kũrathĩnjwo nĩ iramĩtara kanyamũ karĩa ingĩhuria na hũngũ icio nĩ ithiĩte kwa NHIF na nĩ ikwenda irorwo. Ũhoro ũyũ wa secondary school NHIF ya secondary school nĩ ukwenda ũrorwo mũno tondũ ũtoguo wa gweta nĩ gũkwĩra duplication tondũ niĩ angĩkorwo nĩ ndĩhaga NHIF ndĩhaga yakwa ya mũtumia wakwa na ya ciana ciakwa na angĩkorwo ndĩna mwana thĩinĩ wa secondary school
already ni akavitwo thiini wake wa NHIF marihi makue thiini marihi makwa koguo riria thirikari yacoka yoya mbeca ciayo ri yoka yarihira mwana uria wakwa na ni ndimurihire ri arihirwo maita meri niki hena magogwati meri haha ati mwana ucio no arihirwo maita meri wa keri NHIF no ikorwo na system ati mwana uyu ni egwitio ID ya ithe etio ID ya ithe ingirio thiini wa system yonekana already ni arihite no macoka moe mbeca iria manengerwo ni thirikari cietherwo njira ya gwikirwo muhuko wake wa thutha koguo maundu mau ni wekwenda kumurikwo muno gutigatuike ati ni hagia na duplication na hatigatuike ati mbeca ni ciatuika cia kura no ni ngwenda twitikagie institutions citu ona tukishikagira measures kana makinya ma make sure tutinatembia ona ithu tukahutukaga agwitikia institutions citu ndina responsibility wa guthi ku mheshimiwa sasa Kariuki ndimure handu haha ri ni ngwenda rore kina na kina no ringi na ministers aitu na ndikuga niguo ciciroke huana ringi ni guthi kumaririo kaigua matirenda guguthikiriria ni mamenyire muno na nikiona tukioya ndeto teo tukamitwara mbunge ona etari debate kana etari motion etari undu wa guthondeka wa mukamiaririria tu nigetha nacio hungu icio ikoragwo ikirera hau uguo harathinjwo ikamenya ati ni ndore koguo uhoro wa NHIF ona utanatuika implemented to ni idea njega muno na ni twagirirwo ni kumisupport nigetha tuike ya kuhinga no tukure maitho na tumakurire kabisa tumere gutirio na nduru mukuria mutikuya mbeca cia NHIF uguo muraire ndawa cia KEMSA ni tukurega mubango uyu mutaratara uyu ni wiciritio in its entirety kana is it a plan that has been thought through ni undu wiciritio ukarika kana he handu tigitie mheshimiwa ndireciria ni ndiretikaniria na mheshimiwa Jomo ati NHIF ni improvete ni iri na magesha mayo no nigeretie andu aria menayo no marute uira mauge atiriri at least wathi thibitari ni rahota gukava kigina kiigana ona na kaingi andu ni marathi no ko ni mwana uraheo ukahuthira NHIF no kainuka utakuriha koguo ni turuga ni ma improvete no ningi uhoro wa gukava ciana ni ngiamba gwiciria njuge atiri andu aria marabatara gukava muno ona ti ciana tondu uria medical kana WHO maroraga andu aria mena mirimu mingi ni mundu riu tha ici wina miaka 40 50 age ya mwathi hau uguo niko mathina marathi maingirite hau no mathina maingihite ona kuri mwana uyu wi cukuru koguo angikorwo no tuhote gutuma kureka aciari aya makorwo na cover na ni tuwi households iri tuwi nacio thiini wa constituency thiini wa collocation thiini wa sub location tuhakikishe ati omucii ni wagia na kandi ya NHIF o mundu ni akurra ciana ciake na marihire uhoro wa guthii gwi ciana ti moru no ningi tumenye twina records cia Ministry ya Labour na Social Welfare ni twine ciana iriku itari na aciari aria metagwo orphans and vulnerable children kana aria documented thiini wa rescue homes kana children's homes no angikorwo mwana ni ara register na tha ici ndungu mwana akeingira ni arerwo aingire na birth certificate akeingira class 1 na ni horo ukoretwo wi muritu muno ndirarehete motion iyo ira horo wa kurehe birth certificate gukuhe na andu ni kurakorwo na records ya guardian na muciari waku no nginya uhoro uthuthurio muno tondu twahota gukarora miaka ingi 5 iroka tureyuria niki tureka angikorwo twakavite aciari ta riu ngithoma ngatheti ri he andu NHIF rauga ni ra improve yongerere households iroya uhoro wa NHIF koguo ireka campaign na we no ikaruta wira ungi thiini wa macukuru na njuge uguo tondu wa riri ona tari huduma center ni idea yendirwo muno na ni njega na ni koretwo kiruta wira no koretwo kiruta wira wa civil servants aria mari uma wabici ni wira wao matarutaga no woka huduma center ukarutwo na ihenya ukarigwo niki kurathi koguo na tha ici ukakora mutaratara wa NHIF wa kwira andu moe kandi no urathi na mbere na waya ni maingira cukuru na manjia ku register ciana ni gukorwo na overlap na double allocation ya mbeca no nginya ithuthurio ndikanatuike ni ungumania wa kurehe maundu double allocation iyo ya mbeca mwathire nigetha tutigirire ati gutire handu mbeca cia muingi irorira kana hatire mbeca cia taxpayers irorira tondu bilioni ici iria irahuthirwo ni mbeca cia ni taxpayer urariha mbeca icio nigetha tutigirire ati hatire handu hena double allocation nie ndina mwana uria wi wakwa i secondary ndanarihirwo maita meri ni nie na thirikari ri system twike ate nacio aiko ni turaia gutena double allocation iri niki tugiria tuiye kwina double allocation utire ndungika ugirirerie
na niĩ thĩna wakwa nĩ gũtuĩka he nĩguo kiro na pila inya cia thirikari na pila ici inya-rĩ ti wĩra wa mĩaka 5 nĩ kwanjia ta ũrĩa Lee Kuan Yew anjirie Singapore ũkanjia kĩũndũ gĩgateithia bũrũri ona mĩaka 20 no wanjie njĩra ya gũthiĩ ũguo na ĩmwe yayo nĩ universal health koguo nĩ kuga atĩ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na harĩa igũrũ nĩ gwĩcirĩtio wega na gũkoneka icio nĩcio pila iria ingĩtwarithia bũrũri ona mbere ĩciria icio inya na ĩmwe nĩ universal health rĩu andũ arĩa manetwo wĩra ũcio wa gwĩciria ũhoro wa universal health rĩ gwĩciria nĩo lazy. They are very lazy thinkers. To matireciria long term. Mareciria maũndũ ma ũmũthĩ na magatwarĩra mũtongoria ageka atĩa agacainto nĩonetio ũrĩa kũngĩthiĩ tondũ amenya we na maũndũ maingĩ ma gũkĩrora. He is looking at all pillars na maũndũ marĩa mangĩ marathiĩ na mbere. Niĩ ngwĩciria in the ministry nĩ gũkwenda kwanjie andũ manjie gũkwanduka hakiri manjie gwĩciria not in a lazy way. Long term. Tondũ no iga no wa cover ciana rĩ mĩrimũ ciana-inĩ kwena report ya World Health Organization ya kuonania ciana ticio irwaraga nĩ aciari. It is there. No mũndũ ũthiĩ kũhingũra thome but you are so lazy gũthoma ũkoiga atĩ no mwaka wike kĩũndũ sensational ya kuonania atĩ nĩ ũraruta wĩra atĩ nĩ ũrakava ciana ciakwa rĩ they are covered under me. He bata nĩ morĩtie makoria atĩ nĩ ciana cigana ciĩ macukuru itarĩ na kava cia ciari yao. Ito nĩguo acio nĩo magĩrĩirwo arĩa matarĩ na kava cia ciana ciao arĩa matarĩ na kava ya ciari rĩ nĩo magĩrĩirwo gũkava. Ndĩracokia kĩũria gĩaku ngakwĩra atĩrĩrĩ hatirĩ na effort ya kũgirĩrĩria double allocation ũngĩthikĩrĩria ũhoro ũrĩa ũraheanwo tondũ nĩ ũngĩheanĩtwo kĩiga ũguo na gwĩciria hihi atongoria itũ no mwaka manjie gũkĩrora the actual document na mamĩthiĩ through nĩgetha ma question Sicily kĩũria kĩu tondũ angĩkorwo within that gũtirĩ na kĩũria kĩa ũrĩa makũhandle double allocation is their responsibility especially committee ya health on our behalf kũmũria tondũ ithuĩ tũtingĩthiĩ kũmũria. Mũndũ ũcio gwĩtwo mwathi nĩ agweta kaũndũ kamwe very very important na kahutĩtie honge nyingĩ mũno kĩo kĩu ahũthĩra lazy ũgũta atĩ andũ aitũ nĩ magũtĩte makagũta nginya gwĩciria tondũ rĩu rĩrĩa merwo nĩ president nĩ ndĩrenda universal health care tũtikwenda gwĩciria ithuĩ twĩta Kenya rĩ nĩkĩĩ gĩtwagĩrĩire tũkwenda gũthiĩ kũrora system ĩrĩa Obama araheanire kũrĩa America tugoka tũkageria tondũ yake kĩrĩa athũngũ itũ tũkahaka rangi mũirũ tukauga atĩ nĩyo ĩkĩ nĩyo yagĩrĩire tũkahanyũka tũtirenda gũkinya makinya marĩa we akinyirie kahora nĩgetha akinye harĩa rĩ ithuĩ tũrenda kũrũga kuma haha tukauga tũgũthiĩ nginya harĩa nĩ kũrokire gwa gĩthomo kũratuĩka no mũhaka mwana akorwo na namba yake nĩkĩo ũrona raini cia uma ithiĩte kuma haha nginya Ng'arua cia birth certificate ũkarigwo atĩrĩrĩ ũhoro ũradicidwo ira haraka ĩno nĩ atĩ no mũhaka ũrĩke rũciũ rĩ nĩ rĩkũ rĩu thiĩ obici ya birth certificate ũgũkora kũgĩte broker ikaihũra kũu guothe andũ rĩu marona tondũ ndekwenda ndĩrakenire mũno njiguĩte mũndũ atĩ nĩ ararĩte raini akarĩhe kanyamũ karĩa ga thitima atĩ akora nĩ ndaihu na akaria TV-inĩ akauga atĩ we nĩ mbia arahũthĩrire atĩ araheana mbia nĩgetha arũge raini na akaigua we sawa agĩtwĩra international TV atĩ nĩ kũtuĩka na twĩkire corrupt nĩgetha ahote gũthiĩ kũrĩha nyamũ icio ũguo nĩguo gũtuĩkĩte nginya kwa ibandĩ tondũ he mũndũ ũrathire aracera bũrũri mũna araigua atĩ mwana aingĩraga na namba standard 1 na nĩwe akauma nayo university ageciria rĩu oke nayo Kenya oke nayo mũthĩ copy paste na tondũ nĩ egũthiĩ kwenda gũthiĩ kwĩganĩria kwĩ president akamwĩra rĩu ũhoro ũyũ rĩ niĩ ũũ nĩguo ndĩronire ũũ nĩguo ndĩrenda gwĩka na nĩguo njĩkĩte na arenda ũhoro ũrĩa wĩkĩtwo bũrũri ũngĩ thĩinĩ wa mĩaka 5 rĩ awĩke gũkũ Kenya na mwaka ũmwe in the process aciari matikahota kũruta mawĩra mao nĩ gũtũra raini cia kũrĩa ũhoro ũcio ndwagĩrĩirwo no wĩkwo kahora over a period of 2 or 3 years ũrĩke no ti kũragithagia andũ harĩa koguo rĩ andũ aitũ reke tũtuĩke original ta mũndũ ũrĩa watũdiscoverire M-Pesa tondũ njiguaga nĩ Mũkenya warutire meciria make agĩciria kahora akĩrehe kĩndũ. We have strong minds and strong brains in Kenya tucihũthĩre tutige gũtuĩka andũ akwenda o gũkobia. Abonyitĩrĩre point yaku mweshimiwa twambe tuoe thimũ. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria nawe na njĩra ya thimũ ũhoro ũyũ wĩgiĩ NHIF nĩ ũkuona ta ciana citũ cigũteithĩka kana ĩno nĩ ngukumio ũrambĩkwo. Kameme TV, good morning.
Taburu. We Munyere, oro wa rocine. Ni ucio. Geithania nigetha utwire ukwenda kuga atia. Haya, riu ni ri. Ndogeithĩria athuri acio matũtongoretie nĩ mwathi na Jude hau. Asante. Andũ maragwĩta Jude nĩkĩ? Ndamehora ndamũhera. Thiĩ na mbere Munyere. Na madam ndagakĩriganĩre hau. Nĩngũcokagia no ndakĩgeithĩka. Ngĩtĩkĩra wĩcokie. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ? Rĩu ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ rĩ. Yes sir. Oguo mwathi ni nikio nyendete mwathi by the way. Na ni nikio njugaga atĩrĩrĩ maũndũ mamwe magĩkwo rĩ. Andũ tacio marega gwĩtwo nĩkĩ tondũ mena idea njega mũno. Na mena kĩoneki kĩa bũrũri ũyũ. Tondũ rĩrĩ wathi kũrĩhĩra mũndũ NHIF na ndũĩ kana mũndũ ũcio mamwe o nĩ arĩhaga. Ta rĩu mbũrũ witũ rĩ. Mwana tũkinyĩtie mĩaka 18 rĩ. Aiko mũciari wake nĩ ararĩa NHIF rĩ. Nĩ included hau. Ona nĩ 18 kana 25? Nĩtwe we ona diwa dependent nĩ 18 kana 25. Diwa nĩ 18. 18. Thiĩ na mbere Munyere. Rĩu rĩ nĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ. Akĩrĩhĩrwo atĩ na ndaramenya kana arĩhĩire. Arabu then rĩ twĩna ciana itarĩ ciana cia ndigwa. Ciana itarĩ na aciari. Icio nĩcio twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcugurika. Arabu then bũrũ witũ njũrie atĩrĩrĩ ngĩũria Judy Njamu atĩrĩrĩ. Munyere. Judy. Aya. Kaira Judy acoke. Nĩtuoe thimũ ĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kĩrĩa na conversation. Kameme TV, good morning. Nena conversation by the way. Hello. Hello bũrũ. Munyere kaĩ ũthire kũ? Ndũĩ nyambire kwamba kũrengwo rĩu ningĩ ndacokio kũngĩ. Thiĩ na mbere. Rĩu rĩ. Nĩ ũrĩa ngugaga rĩ. Wa mbere twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ. Nĩ tũraigua by 2012 andũ othe megũkorwo mena NHIF. 2022. 2022 Rĩu nĩ ngakiuga atĩrĩrĩ bũrũ witũ. Kama tagĩkĩmenya ũrĩa megũkinyihanyihia handũ ha gũkĩtuĩka marĩkĩrehagĩra andũ marĩhĩirwo. Nĩgetha mũndũ wothe at least agĩkorwo na kĩrĩa. NHIF. Arabu haha ũhiki rĩ. Andũ hau atithiĩte wega we. Atĩ handũ ha? Andũ haha gũtuĩka atĩ mũndũ no nginya atware certificate ya ũhiki rĩ. Marriage certificate andũ hau bũrũ witũ ti hega we. Tera mwathi andũ hau atithiĩte wega tũtiramenya nĩ atĩa. Aya, ke tũigue na wewe simio megũkorwo magĩtwĩra atĩa. Nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Munyere. Tiothe mekĩte ũhiki. Nĩma na mũndũ ena mũtumia. Tuwe thimũ. Na mũndũ ena mũtumia mĩaka 10 na makĩria. Aya, thengiũ mũno Munyere. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, good morning. Rekera tha. We. Good morning Kenya. Ndĩmwe mũno wasami ũhoro waku. Kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ mbara nĩ ũhoro wa manake agagĩgĩtwo Samu wa Samtech kuma o mwena wa Naikuru. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Sami. Mwena wa Pipeline Naikuru tukamũkĩra Kameme TV wega biũ na gĩgĩcokia ngatho nĩ aheshimiwa acio guo studio. Wa ngari ũcio nĩ my neighbor haha ũguo. Actually tukoragwo thĩinĩ wa boundary waigua thĩinĩ wa Pipeline tukoragwo thĩinĩ wa boundary ya Nakuru South East na Girigiri. No mũnjũrĩrie boundary itũ ĩrĩkũ tondũ nĩ tũgucanagia nake ũguo tũkĩmenya kana Pipeline rĩ Girigiri kana Pipeline ĩkĩrĩ Nakuru Town East. Rĩu ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ihenya rĩ. Ai Sami. Rungu. Ala. Tukumie Jesu Kristo rũcinĩ. Akumie mũno Jehova ũhoro wa rũcinĩ. Kenya kwĩna thayũ. Na wa igũrũ aratwĩrĩte na gũka no ndenoka. No tũgwethana nake. No gũkũ gaĩngwĩre ndũng'ũ barabara itirathiĩ kaĩ. Although MP wa Kirinyaga agĩcimu gĩthĩnji atwĩrie atũma wiki ithatũ. Na njoke njarĩrĩrie thĩinĩ wa ndereke ndonye thĩinĩ wa ndereti ngetheria atongoria acio nĩ andũ mabata. Twarithĩka. Na nĩ mũrarĩrĩria ndereti ya batangagia mũrathime. Ndũmũgwendaga kwaria ũhoro wa NHIF ngauga atĩrĩrĩ. Nyamũ yahota gũtũteithia yahũthĩrwo wega. Korwo no ĩhũthĩrwo wega no ĩtũteithie. No rĩu yahũthĩrwo ũru atĩ ũgakoraga atĩ mũndũ mũna ararĩhĩrwo na nĩ mũrĩhĩre rĩngĩ na ũcoke ũtuĩrie atĩrĩrĩ ngarĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa Kenya no ngwĩre ũhoro wa mapasa mpira nene tũkoragwo na kandi ya NHIF.
na jeshi ya mtarakane no campaign ni timbe sa ni campaign tusoke ngare ndungu to ali atirire bororo wama oboro wa certificate ya baine tutie kwiro yo bikitondo bororo wama gwiko bikindo mu matuko mayangai ne kuyo bakiama ngaya lazime kameme ndungu thengio muno ni ndo agotohurira thimu kijana msafi geithia muno andu akia mutugo thengio muno tuwe thimu ingi Dongo gatheru kwana ate brother gutire na oru gatheru kama he mwatukiria ki kama no gafurai atwagitokeria ngai ngatho to ni kirathimo reke yure etheria gani acio muno na muno mwathi no kemero tikiranire na oru ngira nderetine ndongo wa buru ke njuge atiriri yesa tadi cia NHIF tari mwana wito wa kama eri andu aingi ona matikoragwo andu aingi matire moka guthomithia ati nyamu weteithagia atia na muno andu aya akuru njuge atiriri atongori tariu aya twathurire ri marekaga gucaria mundu umwe ringi matura-ini agathomithia ringi ta andu aria akuru horo wa NHIF iyo niki tondu iyo NHIF iyo andu angi ringi ona matimenyaga iruta wira na njira ihana atia njoke njuge atiriri uhoro ungi wa bathi ino rero ya uhiki-ini ri undu ucio ni urahatiriirie mithe muno na hau turorerwo muno tondu ndungu ringi andu angi ri tio hiki mekite na wacio wao kwario atia thengi muno ndungu wa buru na cũĩ yaku nĩ njega na ndikirĩte na ũru ndikirĩte na unaona mweciria John Mburu mugeithie muno nĩngũmũgeithia na ndĩmwĩre oke tũthondekere mabarabara nĩ thengio mwana witũ ciambũkĩte muno mwana witũ wa kamae ndĩramenya ũguo ithũkĩte muno rĩu ona mũndũ angĩrwara no agĩrirwo na gabunda thengio muno gatheru nĩ thengio muno gĩa na mũthenya mwega wĩna umithio namba nĩ kĩbũgũ 7 4 kĩbũgũ 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7 3 7 3 5 7 8 8 7 6 nĩ ũkũririkana point yuma nayo nyuma na point na nĩ ya ihenya muno tondũ ndiretikaniria na mwathi horo wa gukora andu maria guta na njuge riria munene arauga munene wa bururi araria horo wa universal healthcare andu na to guko na NHIF tondu na thaici kuri andu mena NHIF card na mathi mathibitari matirakora ndawa kiria twagire guko tukirora ni atiriri ndathie gitangwa nyi hau haitu ningukora ndawa to pain killer ningukora ndagitari ndathie girigiri thibitari ningukora ndagitari na no kinya tuhote ku decongest ati referral hospital citu twina igire thiini wa bururi uyu twina Kenyatta na twina Moi no kinya tutigithie Kenyatta guthondeka homa na malaria na kuhe andu family planning maundu macio mathie kuri thibitari iria nini no tutingitua Kenyatta niyo rikoragwo ikirora horo wa cancer ikarora horo wa HIV na no kuya ARVs maundu macio no nginya matwarwo kuri thibitari iria nini koguo horo wa universal healthcare ti horo wa gukira kiroko kimwe ugeciria ati ni ukuhota kurutika no urutike muthenya umwe na ira turari na motion ndirarehete thiini wa bunge birth certificate tari ithu andu agirigiri tuthiaga nginya na Ivasha gwetha birth certificate tondu tutiri na registrar thiini wa constituency itu na andu hothe hakoragwo na crisis ni hagiaga corruption andu mararirio bunge ndiramaka ati nginya ta icioro kwina registration imwe niki gikugiria gukorwo na constituency na registrar wa kwandikithia birth certificate ici niki giki gia kiaritu ho ati birth certificate riu mageririe matiangi agikira deadline ikihituka tugikira 31st March ikirema riu rahingũrirwo na ndiwe ikari emergency no ya crash na tuka create kiundu gia kurehe corruption nikiragia andu muno ati urauma konga sisi gwakwa ukariha ngirigiri ugathira Ivasha na ndure sure ni gucoka nayo ugathi ukero gutire maratathi ma ku print nginya birth certificate niki gikugiria kugia na ungumania county ya Makueni iraheirwo ciringi bilioni 7 na county ya Makueni niyo we waugire mwathi county ya Makueni ni yako impressire muno tondu mundu gwitwo Kivutha Kibwana onake na universal health structure yake ya githemba nigetha turikiririe ri mbeca ici ciraheanirwo thiini wa county ri kana ici iragicainirwo ni president igithie thiini wa counties ri na ni turamenya wega ati health ni devolved function kana ni mamwe ma hinya maria matamburukirio ri nikigina kiigana atia kiria kiagirira gukorwo kiallocatetwo ni thirikari cia county igikitire universal health kana undu ucio utigirwo national government completely wicio urori opinion yakwa ire ciagirira gukorwo ciho research ni ikitwo thiini wa thi ni World Health Organization iko igatiriri
ugigacirira ugima wa mwiri wa andu maendeleo ni guthii mathia na iguru gwika tauni kamwe Japan kandu gwiciria 15,000 na andu acio hakuhi 40% mena makiria miaka igana tondu ni magaciria uhoro wa ugima wa mwiri, which means ni ungijuria ugima wa mwiri wagirwo gukorwo wi top of agenda ya thirikari yothe, tondu ungihota andu makorwo na ugima wa mwiri ni mwega no kuhoteke na rikio gwicio njokerio haria horo cio wa ukoragwo mwejimwe ni iga ni guthaya meciria-ini ukarora kiundu karora oni o haha to universal health ni kuga atiriri andu a Kenya ri ni marahota gukinyira uteithio wa ugima wa mwiri ni kuonania atiri aikorwo gwitu ni wajia aikorwo gwitu ni hara handu hetagwo Ngama Loitoktok aikorwo ni ku mwecimu aroiga ngirigiri ati no ingirwara no ni handu nguthie, which means health care ri tikuga ati wina insurance to insurance yo ni toho aikorwo ndi na kuria githaka-ini wajia ona aikorwo ndi haha Isinya to atire nake na thibitari ya kuingithie ho ile cie private ri ni ciina maundu macio so county cio thaici airwo gwiciria ati kigana kinene muno almost 20-30% ni ciairwo kwerekerio ugima wa mwiri no thina witu ni uyu ni turarorire muthenya ugiturona county ya Machakos na ni imwe ya iria gwiciria ungirora ona PR level iraruta wira ici ingi itikona maundu maigi ma kwariria no ni urona nao 70% mirongo mwaja hari igana ni mbeca cia expenditure ya kugana which means nduri na mbeca cia ki cio gima wa mwiri na Abuja declaration atana hinga ni iria yekirwo kuria Abuja na I think 1991 ni augire ati at least kicunji kia 15% ungihota kwambambatia ni wegega hari budget ciothe cia county tondu ungihota ona wi governor woe ugima wa mwiri wa andu ugukorwo cotete mathina ma andu I think 70% ni makuhota kwihangira na ni makuhota gwithukumira no universal health care insurance ni andu makorwo na thibitari na ndagitari na gukorwo na dawa gudago kuhe chance mwathi uge horo nigetha tuthie tukioya comment ya mwisho okay fine undu ni tukora twicirithie muno ati ungumania umagia na nie ni janjagia ke ungumania ti andu acio angi tutige kwaria ndeto cia andu angi we mwenyewe o rucine wokira ri wathie wacemania na borithi wathie obici ya thirikari wathie handu koimiraga thina fulani urekuwa atia ni uratuika mundu wa ungumania tutige kwaria uhoro wa NHIF NSSF aikorwo ithuĩ nyewe ni ithuĩ tureka ungumania haria turi mucimiwa mwerekera wa bururi kuma ha kuringana nawe turorete na kana turathie in the right direction kana ni tukunindi kwamba kurugama turore na kuria turorete kana nikuo turathie ni kuria kwega ni thengi muno ni wamberia wega muno kuria turorete ku ni ta kuga wa mbere ni turathie ito tutingikirora kundu eko tutirathie eko no kurugama turugamite ri gutiri kundu turathie riu kiria twairo kurora kuruta compass tumirore twiyuria atiriri turathie na mbere kana gucoka turacoka na thutha ni nguona atiri ni turathie na mbere no tutirathie na speed ire yagirire koguo ri aiko twina mithi ri na mithi iyo ikorwo ni breki cia maguru cio corruption kuri ri tuthie turore corruption iyo na nikira ngwenda atiriri muthenya wa muthi ni ndauma haha Kameme ndathie gwaka bururi ndathie kurwa na corruption nawe ndungu wauma haha wathi maundu maria urathie gwika wathie kurwa na corruption tume attack turi ithuothe nigetha tuhote kumenina thiini wa bururi nginya cio marateithika nundu wa corruption iyo ri no muhaka tugie na njira cia kuma encourage ona matuike akurwa na corruption wa keri bill ino ya ku cap interest rate cia bengi ni ukurikana ni ndame introduce na kahinda-ini gaka ni gukoretwo na maundu mamwe agithii ngathiti-ini makuonania ati nyamu icio by June ni gukorwo icenjetie na ni undu uroraga andu aitu ngoro muno kuona ati biu no tucoke haria turari kuria twarihagio 24% 28% interest rate ni mabengi na ni gwenda kumiriria andu aitu ndimere atiriri uhoro ucio ni ukwario na ni ukwario kundu kuingi muno no andu aria macenjagia watho ucio ni ambunge aria turutaga wira nao ambunge acio mathikagiriria thauti ya mwananchi uria umatumite ku thiini wa bunge na aria aingi njaritie nao
nginya wanga riu muheshimiwa wi haha manjirite uguo kuhuana riu matingihota gucenjia watho ucio toti kwega koguo nĩ ngwenda kũmĩrĩria andũ aitũ ndĩmere nĩ we in consultation no tũtiraigua atĩ kahinda nĩ kagĩrĩire ga gũcenjia watho. Best for last. Thank you muno na nĩ ũndũ wa ihinda rĩu twakorwo narĩo na njuge rĩu nĩ kurĩte mũno na ndĩreciria gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na thĩna wa maĩ ona Girigiri kũrĩ ona thĩna mũingĩ wa maĩ na wa mabara no ningĩ njuge atĩrĩrĩ Big Four ici cia munene wa bũrũri kana cia Jubilee government korwo no citekeretwo kana ci implement ũrĩa kwagĩrĩire mũndũ wothe amenyage na irio na manufacturing twahingũra ũhoro wa manufacturing no ũhoro wa housing rĩ tũkwandĩka andũ aingĩ mũno mawĩra tondũ nĩ njugĩte ona nĩ njĩrĩga kuga thĩinĩ wa mbunge scare kana threat ya security thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ona ti Al-Shabaab nĩ imwana na andũ anini arĩa mekũrĩa nja mamirioni matarĩ mawĩra na to gwakwo na gwaku nĩ njũĩ kwĩna mathĩna ma mawĩra njĩra ya gũthondeka mawĩra macio nĩ gũkorwo tũkĩingĩra manufacturing okorwo nĩ housing nĩ kwandĩka andũ koguo Big Four ici ingĩkwo atĩ ingĩ implementwo wega ona nĩ tũgũkorwo tũgĩthonga wega nĩgetha andũ makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ mena irio cia kũrĩa na hwaĩ-inĩ mũndũ angĩrwara nĩ akuona ndagĩtarĩ na nĩ marĩkoragwo na kĩndũ maraigĩrĩra thĩinĩ wa metha-inĩ yao nĩ ũndũ wa ciana ciao na njuge atĩ ũhoro wa mbunge no tũgũthiĩ tũgĩthuthuragia maũndũ marĩa tũhetwo wĩra wa kũruta na mbeca iria ciothe tũraneo kana nĩ cia CDF kana nĩ cia kaunti tũmenye ti mbeca cia mũndũ cia mũhuko nĩ mbeca cia mũingĩ na nĩ macirutagĩra na thigino yao na no nginya ihũthĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Ngatho nyingĩ mũno mheshimiwa asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo rokete ona we mheshimiwa nĩ thengio mũno umire kũndũ kũraya mũno mwathi thank you nĩ ũndũ wa gũkoragwo we usual suspect nĩ mũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩtĩkĩra gũkaga haha rũcinĩ tũkaranĩria na andũ aitũ nĩgetha tũkĩmenye tũgũkorwo tũgĩteithania atĩa na tũgũkorwo ithuĩ twĩ ta Wanjikũ arĩa twĩ gũkũ thĩ mũno rĩ tũkamenyaga maũndũ ũrĩa makĩhana thĩinĩ wa bũrũri ona mwĩroreri ngwenda gũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra ndĩrenda gũkũririkania mũthĩ nĩ tũkwagĩrĩire gũkorwo twĩ na mũthuri mwanake wĩtagwo Mũthiora wa Kariara no tũtingĩhotire gũkorwo twĩ nake haha rũcinĩ koguo mũndũ wothe ũgwetereire gũkorwo agĩthikĩrĩria Mũthiora wa Kariara ngwĩre nĩ egũkĩte no nĩ tũkorirwo tũrĩ andũ aingĩ tũtingĩhotire kũmũhost rũcinĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrehe next week nĩgetha tũkĩaranĩrie nake na nĩ anjĩrire nĩ ena msiba thĩinĩ wa family yao koguo ithuĩ twĩ ta andũ a Kameme na timu ya Kĩratha twende kũmahe message itũ kana message itũ ya rambirambi gwĩ family yake Mũthiora wa Kariara university well Chiromo small world yes ndũgathiĩ kũraya mũtonyi mena wa ngeci mũthenya nĩ mũthenya wa kana koguo nĩ kĩndũ gĩtagwo ũndũire ndũgathiĩ kũraya tũracokereria thutha ihinda rĩtarĩ coo.